Iri ta njira ya gucakayana arĩa mamomoreirwo nyumba ciao mwena wa Kayole, gavana wa Nairobi Mike Sonko ogete arĩa mabutĩtio nĩ mekũrĩhwo. So far over 70 buildings have already been demolished. We shall be going back to court to seek for justice of these people who have been displaced during this festive season. Umomori uyu uri ucũngĩrĩirie ikaria ya kwaga kũndũ mangĩikara. Cyrus Kamau na mutumia wake nĩ gatagata-inĩ ka arĩa matigĩtwo matarĩ na wĩikaro, arĩa no athara maratara kuona no indo nini tu marabotire kubonokia. Mokire makĩambĩrĩria kũhũra, rĩu tũkĩona nĩ gũthara kĩrĩa mũndũ enakĩo nĩgetha ũhote na kũhonokia ona kĩndũ ũngĩhota ona kamũrĩngĩti. Family ĩno ĩrĩa ĩbetwo kũndũ gwa gũikara nĩ andũ a wendi mwega, mũngĩte itua rĩa thirikari kurugamio umomori-inĩ rĩcerere kuona mũtũrĩre gũtirĩ bĩndĩ ũrĩcoka barĩ ũrarĩ. Nĩangĩrokire gatarĩ hanini tondũ rĩu half of the estate ya nyumba iria cirahũrĩte nĩ mekũhũra rĩ already nĩ hũre, na akorwo nĩ megwĩka compensation rĩ nĩ megwĩka wega mũno tondũ nĩ nyumba nyingĩ mũno na nĩ andũ aingĩ mũno magĩrĩirwo nĩ gũcompensatwo. Indo cia nyumba ciothe iturarutire, lakini waruta waiga nja ũrakora nĩ cithire. Rĩu ona kwa tũgũcokerio kĩrĩa tũgũcokerio rĩ tũtingĩcoka harĩa tũrarĩ. Gĩko gĩkĩ kĩrĩa arĩa mabutĩtio mugĩte nĩ ũndũ ũrabangĩtwo nĩ thirikari kuma tene, ningĩ nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkerĩre muingi ũndũ matakabingia o makĩenda tu ibinda rĩbetũke. Ona magĩkaga maũndũ marĩa mareka rĩ makaroraga life ya mũndũ na na maũndũ marĩa megũcoka kuma mũndũ ũcio thutha. Ndikũmagiria maruta wĩra wao, no makabaga gwĩka maũndũ marĩa mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Ogo nĩ mũndũ ta ũcio, ogo nĩ notice teo makaheana. Kuona nĩ kũrĩ andũ matarĩ marathamia indo ciao nyũmba-inĩ iria momoretwo tondũ matirĩ na gwa kũthiĩ, kĩeba kĩao nĩ atĩ matigĩtwo nduma-inĩ matarĩ ona gĩa kũrĩa. For the 2 weeks they've given us, tunashukuru Mungu. It is not easy, but I believe in the 2 weeks tuta find time tujipange tutoe vitu. Kiriro kuri ene nyumba gĩtariĩ o ta ũguo makiuga ũndũ ũyũ ũrekirwo mũgarũ na watho kuona nginyagia rĩu matirĩ marabeo marũa ma kũbeo mũkana ta ũrĩa kũrerĩkana. Gũtiarĩ mũndũ woi ona rĩu ũguo tũrũngi haha nĩ ndĩrona notice ta chairman wa association nĩ ndĩrona notice oro na ĩmwe ona rĩrĩa tũrathiĩ igoti-inĩ twathiĩ tuorio ati notice iriha ya demolition kana ya eviction tuthiona tutimioi turamĩona. Rĩu aikari aya morĩte thirikari gwĩciragia mathĩna marĩa Kenya mangĩbetũkĩra thutha wa matua mangĩ ta ma umomori na kũria thirikari ĩmethere wĩikaro bamwe na ciana ciao. Rĩu nginya ona gwa gũkoma no thĩna, rĩu mũrarara mũikarĩte rĩngĩ thĩ mũgakia kana rĩngĩ harĩa hatigarĩte ga space kamwe mũndũ magakoma ũngĩagokĩra nigetha at least kĩrĩa kamũiria tũgĩethete nyumba no igua nĩ icio nĩ ũrĩa ciongereirwo gũtirĩ na nyumba rĩngĩ ironeka andũ makahaicia bei. Tutindĩte kwetha nyumba itwathiũrũrũka komorokio thĩ tuthiĩte karibu rĩu ona tuma ndono na ituthiĩte umoja na tutirĩ turona nyumba tondũ rĩu ũkĩrora indo ici ciria ciothe ndingĩoya nyumba ya room ĩmwe na ndĩna ciana ng'ima tuikare nyumba ĩmwe ithuothe. Ũndũ ũyũ ũkĩte ũrĩrĩ thirikari ĩitanya-inĩ rĩa gwakĩra akenya nyumba cia thogora mũbacĩrĩre. Nĩ kĩeba kĩnene kũrĩ arĩa matigĩtwo ona thutha wa thirikari kũrũgamia umomori wa nyumba gũkũ makiuga matirĩ na kũndũ gwa kũthiĩ kũrĩa rĩu marenda thirikari ĩingĩrĩre na nĩguo ĩtuĩke ya kũmateithĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Kayole kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi wa Mũrĩithi.